boy ne engineer Tash no tugetheria ciwa mbegu kuu ona we roiga nduri na kiuria no wi mitambo-ini MC Boro Ebeneza wikora mwana wa Othero, asante sana. Mundu uroria namba ya detox gwiciria tuyoka kurekereria Pastor Jane agukunegereria namba iyo no kone ona kamutongi ni kanene hire muno geguteithika kanyihanyihe ka detox sawa eke tucokererie ciuria iria twi nacio na tukoberie na kiuria giki mieri-ini ta itandatu muthuri wakwa ni acenjirie na agituika mundu mude ndendaga miario ona ukona nani ni ta mundu hana ta guthukia githithi ndio ire anjerega kuona agitheka nani ona miario ni ire ya gukihira na muno no twaririe maundu ma bata ma nyumba kuma hau mundu kivyake ndimuritie maingi ngamuria niki no ngona hatire na gitumi tondu wira-ini esawa na nie ona guku mucie ndikimuheaga stress ndireciria ni wendo ugithirite kana agikorwo hihi ni akionire mundu ungi tondu ena arata ake ndungiciria no uri utaragia nyumba na arata kana andu a family ni gutheka gwitururira kana inyo mukona atia pastors ingiuga atiriri na arata ake ni mikwekwe maundu ni meri hakorwo he undu hihi wana mutura akaremwo ni kwaria undu hihi wekire akiremwo ni gukwira kana hihi kiundu akionire thimu-ini undu ta ucio no tondu aroiga tutigutua wiho riu undu ungi ingiuga ni riri kwa gukorwo ngoro ni anogire kana igithama number 3 akwa na depression no agwa consistency ya depression ni kaga tondu riri ena nja ni aratheka ena nja ni mukenu ko ni mundu mudi na akarakara kuma kiambiriria kinya muico ho no tuge ni depression tukio hi maega ni mamuthumbura kana okiria kingi no gu ni aingiuga ngociria gathina ngiko vyu ndu muhiteirie nduru ndu muruikite hihi ngociria nonete mundu araro akoria na ekoni cio ndahikitie tiwe Okay, na riu ukoro horo wa ire kuroboia de tondu mundu ugutura ogwo riu he andu mundu akinyaga riri ta njera he andu mundu akinyaga riri ugatiga guthaitha mundu muno ukamwira uga uma uria wiho aria agikorwo ni uraigua kiundu giki tire hori sema tondu ugwitura wi njera na mundu uyu ri ni mundu mugima na juga atiriri especially athuri gukorwo akigia na mamudire icio he undu utokaga wega atumia no understand tondu makiumitwo mena emotions no menya mood ni kindu emotional no muthuri gukorwo ni araingira mamudi ati atidi aranunite arakarite he kaundu keheraga ni ukona tiguo tumbitwo koguo wita mutumia nguga atiriri eheria guoya tondu agiko kiko giki ni guthiragira thira ri then you better know umenya tene na kwire directly umwe nini ndona ndukenaga njira atiriri kana twikuo kana tutire kuo simple as that neguo bebe tondu riu atinde ukirite hau ri ndurateithika ugathaitha mundu numenya mwana ni uthaithagwo muno ati hindi no amwariria kamwira please njira nikindekire ndarakwira athie kwi arata no guturura no gutheka aratheka ku uguo kama riu be strong ukamwariria na uru no mwe atiriri riu njira uri ukwenda directly kana tuko na kihiko kama hakuna gutire ona ero barugaga kiarie kana ogikengete ta nguku bona gatonye gumenyeke ero barugaga uguo wendaga ati na ndugagikengete ta nguku riu tukiuge undu ona no gukiania niguo no athuri ni magukorwo me mudire ona science ndimetikiritie ni muthuri ageria gucenjia uria athuri matombirwo science ndimetikiritie kwi maundu metikiagio na ni mumbire no ucio mutiitikiritio kana na kahormone gaka kangi gaka gatumia akaga na estrogen akoe na hormonal imbalance muthuri testosterone yaguire ni gukoragwo uguo ukona ira akiumira aragitheka no cio ona atumia matuika mudi handu hana ako testosterone ni gaingiha gukira kiria ni ganyiha no reke njuge ti uguo bona gatonye reke njuge hena ndomire iria gatuma na gukira gwake okay
hena ndũmĩrĩri na nĩyo ĩno rĩu mũtumia wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo pastor iga uga nĩ ki angĩkorwo kĩna mũndũ ũngĩ nĩ ũrenda atĩ rĩu mboeke thiĩ-rĩ we ndothiĩ mũthuri nĩ athiĩ arĩ we kĩrora arakara guga contestation ndikabatũngia mũgũrĩa supermarket gacuba kamwe na kĩngĩ gaka testosterone icio aca testosterone-rĩ ndĩnyuago ta cuba ũguo mbona gatonye testosterone kuga rĩrĩ mafeeling ta ma mũtumia aigua rĩngĩ ũtaramera hips aca testosterone ya athuri testosterone ĩyo nĩ estrogen na no ageria ĩgwo na estrogen ũikarĩte ũguo handũ heho-inĩ ũkaigua nyondo cianjia gũikerurĩra ĩyo nĩ estrogen na tiga ĩyo nĩ estrogen ũkaigua ũguo sawa rĩu testosterone ĩnyuagwo nĩkĩ nyamũ ta kĩmũgate ũguo aca nĩ indo iria cianagwo cia mandaco ikoragwo hau ũcio ndekwenda testosterone ũcio kwenda agũrwo mũkanda na kamũtĩ ahũrĩrwo handũ arĩa kĩrĩa thabaita mbũri tũthiĩ na mbere na SMS ndahikire na mwana na mbere ya kũhika nĩ twarĩtie ngera mũndũ ũyũ niĩ ndĩ na mwana na mũndũ wa kũnyenda mbere ambe ende mwana wakwa tũgĩkĩiguanĩra na tũgĩtheranĩra ngoro ngĩhika na ona tũgĩcenjia mwana thukuru na nowe warĩhire bithi gũtirĩ na thĩna maũndũ mothe makoretwo me sawa kahinda-inĩ ta ka mĩaka ĩrĩ twĩna kana kangĩ rĩu ka mĩeri ĩna no he tũmatharaũ twanjĩtie na ti hĩndĩ twambĩrĩria nĩ tũgĩkoretwo twĩho ambĩrĩirie na gũkirĩra mwana wakwa ona amwĩta agakira ndekwenda mwana amũhutie mbere nĩ mathakaga na mwana ndekwenda ona mwana kũmwarĩria kana kũmũthakia na mwana ndekwenda amũkuhĩrĩria mwana wakwa ena 9 years rĩu aramwĩrire amwĩta dadi ndakanamwĩte dadi amwĩtage uncle atĩ baba wao tiwe ndamũria ndeto ici aroigire ũguo nĩguo tũgũikara na aroiga ona korwo nĩoĩ ndangĩahikĩtie mũtumia wĩna mwana rĩu mwana wakwa agĩte nginya guoya nĩ ũrona mũthuri aingĩra mwana agekũnja kaũndũ keho ngarigwo nĩ atĩa nĩ kuma kĩhiko-inĩ mwana wakwa agĩikare wega kana nĩ atĩa na hau nĩ kaũndũ karekĩka mũno bwana gatonye ũkaigua mũthuri nĩ akĩenda mũtumia na agakĩmũra nĩ gwĩtĩkĩra mwana waku no agacoka kũgarũka ngoro akinya kĩhiko-inĩ nĩ kaũndũ gatuĩkĩte common na njuge ũcio ti ũgĩ wa mũthuri ũcio nĩ ũndũ ingiuga nĩ torimũ tondũ mwana ũcio aherithia mwana innocent mwana ũcio tiwe werehire thĩ no maigaga atĩ nyonaga mwana ũngĩ imagine he na ithe ũngĩ harĩ na mũthuri ũngĩ reke njuge atĩrĩrĩ we wĩ mũtumia tondũ ũndũ ũyũ nĩ wa gũkora haha nĩ ũkũhũthĩra ũgĩ hangĩkorwo mwana waku nĩ aikaraga agaikara wega nĩ choice nĩ igĩrĩ either mũcokie gwa cũcũ wao ũmũregagĩre kuo aikare mũkenu otherwise mwana ũyũ ndekũgĩa na depression tondũ aikara haha nĩ depression yekũgĩa either ũkĩmũcokia ũkĩmũregagĩre kũu agagĩthomithĩrio kũu aikare na mama wao andũ mamwendete gwakĩaga ũguo kĩre mũthuri atĩrĩrĩ wamena gacaũrĩ mena kinya mũkwa nĩ wamena mũkwa mena kinya njaũ ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ rĩu-rĩ koguo rĩ akĩdecide atĩrĩ mũthuri ko mwana wakwa nĩ ũkũhe tocha-rĩ mũtumia ko mwana wakwa ndũkũmwenda-rĩ ona nĩ tũgũtigana ona tũgĩciarĩte hamwe tondũ reke ngwĩre mwana ũcio nĩ wa bata na mwana ũcio tiwe werehire thĩno mwana ũcio nĩ abatara kwendwo na kuona ũyũ ciarĩtwo mũthuri ũyũ nĩ ũrendwo gũmũkĩra na nĩ amũgiria kinya kũmwĩta baba-rĩ haha mũtumia rĩu nĩ ũkuya msimamo uge either ũkĩtũrere ithuerĩ kana ũtũmene ithuerĩ tondũ nĩwe ndarĩ kuo o tene wanjie zero o rĩngĩ ngĩona na msimamo tondũ rĩu mwana ũyũ no agĩe na roho ũcio wa kũigua rejected na maica make mathũkĩre oro hau sawa Mataaro nĩ waheo pastors nĩ wega mũthuri kũhũrĩra mũirĩtu wa wĩra thimũ akamwĩra kĩrĩa arenda aruge ũguo nĩguo mũthuri acokete gwĩka na ndamwĩra ti wega aroigire nĩ niĩ ndĩna meciria mabuthu gũtirĩ ũru hau ndĩramwĩra anjĩrage atĩ ngera mũirĩtu aroiga aranjĩra nĩkĩ na ti niĩ ndugaga na ndirĩ ndamũrugĩra niĩ ndĩ wĩra Monday nginya Saturday nake wĩra ũguo nĩoĩ niĩ ti kũrega ndegaga kũmũrugĩra rĩu iyo
niä ndoä må irä tu araruga må cere wa mboco ngä å ka ne ngima na nyama ngä å ria må irä tu atä a aroiga erirwo nä ithe wa andå kä rä a kå ruga na atå mä rwo nginyagia mbeca cia kå gå ra nyama hatakirä na ũru okay. mwana gatonye rä mwe nä tuonaga ũru kå ndå å tarä na ũru tondå rä rä må thuri å rä mwe hihi nä amboekaga na irio iria cirarugwo twä hamwe yes. na må thuri å nä akinyire handå nä igure nä ndikwenda må cere wa mboco ngaragu ä rä a ndä nao nä yakä na mbia nä aratå ma na hatirä å ndå å ngä marerana hangä korwo na thä na konone må thuri å rä a aranjie kå rora må irä tu å kana å rä a araria å horo wa må irä tu å yå rä no anjie kå rehe nganja no hatirä å ndå wa kå rehe nganja wä wä ra mandä kinya nä Friday Saturday kinya Saturday rä u agä kå hå ragä ra thimå kambuni-inä na å kahå rä a må irä tu angä korwo nä må kä iguithanä rio nä må gä tu wanyu rä kå må hå rä a kamå ga må thä ndaigua ndamici cabaci rä na kagå kå na nä atå ma mbia rä na ndaneka å guo na hitho rä må tumia hå thia må tå rä re ndå ndå nä kwä ragwo gacä ra ga kå ingä ra ngoro ya må tumia kå gerera ya må ndå rå me nĩguo kå gerera nda no agä tå ire rugaga enuci må tumia å yå nä mwega ndarerete kå ruga araiga nä wä ra so å nä må thuri onake understanding na ndagathi kwä må tumia wa må irä tu andä kä te nä guo mwende arathi to nä enda kå rä a kä rä a arenda rä u rä protocol ya gå tuika no må haka å hå rwo thimå ä kä rä njega nä acceptable no kå ngä tuä ka kwanyu å guo nä gå gä kä re wä wä ra-inä rä ndigakä imagine må ndå etahau kamba kå hå rä rwo atä rang'ania ndärenda kå rä a kä na ngå ciria må thuri nä wega agä consider gå kä ra må tumia aka explainera må tumia no tä tinda å kä kua icio kua na må goto nä he na må goto koguo reke må thuri ahå ragä re må irä tu akamwä ra åru nä akagä a no ndå gå kä ra na haha raini ya harä hau nä o må tumia aretigä ra akona atä rä rä no korwo he å ndå å ngä å ka niä ndä må tumia rä number one make sure wainå ka må ciä rä tungata må thuri waku he må thuri waku irio nä irugirwo ti atä må irä tu å cio wa wä ra nake nowe å gå serve toko yakora kanda nä rä ire niguo gä tä inä rä u agä korwo nake no makebange tondå no akorwo hena statement igä rä arauga haha rä no korwo nä arona atä rä rä må tumia onokorwo nä aruta wä ra no menya he å ndå å mwe å kaga må tumia ingä ra thä inä wa må ciä rä he roles abataire gå korwo agä ka kwamå kä ra må thuri wake kå må serve irio ciake no agäkorwo hä ndä ciothe aracavwo nä må irä tu wa wä ra rä nä arona atä rä rä he kä ndå hena disconnect ndå raruga ndå ramå serve no korwo no ndå raheana må thuri wake ona atä rä rä ndakä hå thä ra thimå hå re na gå kå na no hå re direct kä rä a ndarenda we rä u nä å kårora å tie guoya wä tä kä re atä tondå agä korwo atä na any relationship rä tä kä ra må thuri waku athiä na mbere å guo rä u we potentially hatikagä gathä na rä in future to må haka må irä tu å yå rä wa wä ra rä akä rä wanyu no menya nä ta å rä a rä u må gä korwo mwä na kambuni na nä mwandä kä te andå a wä ra må tumia nä athiä atä rä rä ngari ä no thambia rä u må thuri atä arakaragä gatä å ngä ranjä rire nä guo njä re mwanake å rä a thambie there are some things må bataire må korwo må kä angri atä no wä ingä re uge njä kä rona as long as nä må ruti wa wä ra wanyu korwo rä u nä må ndå wa kambuni yaku wä må tumia rä å korwo nä he må ndå å rutaga wä ra rä nake må thuri akahå thä ra må irä tu å cio handå akå hå rä re rä å cio nä å ndå å ngä no rä u nä må ciä wanyu na mbona gatonye nyongere njuge atä rä rä to må haka akorwo akä må hå re thimå kå mwä ra kä rä a kå ruga angä korwo nä mekwenda kå gä a ndå gå to må haka yå ke atä thuru irio no yå ke angä tua itua no yå ke koguo rä tiga kå gä a guoya handå hatarä na guoya wä he thayå haya twathire gå cerera mother-in-law mä eri ta ätatå mä thiru nä ndaheirwo waru na ngä heo igwa na ngä heo ngå kå hä ndä ä yo ndarä hakuä kå gä a mwana twaima kwa mother-in-law nä ndacokire kå gä a tå mathä na kidogo ona ngä koma thibitarä wiki ä mwe no ngai nä mwega nä ndacokire kå hona na ngä heo mwana oro wega mother-in-law nä arokä te gå tå cerera kuona mwana na agä tua gå thiä agä tia kä ondo gä ake kä rä a mahete na kä indo niä mapastors ndä mwä re horo wa maite kå henania ndariganä irwo biå nä waru o harä a ndaigä te waru ikä buthä ra kä ondo-inä ona igwa ona igä thå kia kä ondo na kä arä kä erå ndamakire ngĩaga wa kuga mother-in-law oigire mwaregire kũnjĩra waru ciakwa mũtikwenda nĩkĩ
ona igire atiriri rehe waru icio ona cie buthu ni nguthie ngiteaga muthuri endaga kumeria ndageririe kwira nyina sorry muthuri agothukire akinjira shut up ona nyina agithie oririe muciri kucia muthuri to muciri ona nyina agithie oririe muciri atiriri ici ndarehe nacio ri ni mukuria kana ni guteo na riu agiko ni mugute munjokerie tondu na ni kugura ndagura na ndire na mbia riu haha ngiona maundu mothe ni mathukana guthukite biu na miario ĩrĩa mamu wao aririe niĩ nĩ ndona nĩ tuorano na gũtirĩ mũndũ wenda gũthikĩrĩria muthuri mwena wake ona ndamwĩra nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarwarire ndacokire kũriganĩrwo ndarenda aroiga kũriganĩrwo no ta gũtũrĩka hau no ngai ũkurutire hau no ngai ũngĩmũruta mwena ũcio tondũ nawe nĩ ta rĩu ona wega tonye ũngiuga rĩ nĩ aragi explain no ndarenda kũrora in a very normal way ta rĩu tuge for example ngũhe kĩratũ njoke ndigikore o haria ndagigire ri ona nduri waruta katathini number 1 communication ĩrĩa gũka ri kiatu kiwitia ukenirie kana ndo appreciate le kiheo kiu niyo communication ironeka mwena uyu nie he handu hakinya riri maundu mathuka ri he handu mundu akiraga tondu wageria ku explain nita kugeria kwihura ndoro irio ndoro itomite no menya ndoro yo ma ni hura gogo kona ni kona dinanyita riu njuge ati he andu mundu akiraga ha okaiga ati uturia maru ai korosho niguo uma wi ngoro ati ti kuriganirwo wariganirwo uturie maru ire ngai ni ndwirira bara eno tondu ngihota kurweyo ona ni ndi mundu njukite tuge ni ndoka gucera ni ndakuheire irio ndecikore ona gutie mundu wareire oria ndanegianirie uguo no gwihiana truly ni ukuigwa wena ruo ngoro mutumia ucio ena ruo rwake muthuri haria hitirie ni kwaria ni gukwariria uru mbere ya nyina ona kabange eteire nyina athie mwetire ha ni wahitirie toko muthuri akionire kiundu kiria giothe ukigweta ni gia gugeskali ni gia guthukia makirie riu agikwira kira abo akionire agikwira kira no njuge atiriri muthuri onake ri onake no igwe disappointed tondu no ko kiondo kiu ri kuringana na nyumba yanyu no ko kiondo kiu kirio hau no meti kiondo ndari watiriri kiondo no kana no riganirwo intentionally uguo ki handu hau no menya waruti thukana muthenya omwe waru ni naona no inire mweri niko ya mweri rugo coka kumenya kiki ni kiondo kiria ona nduri warera ri hau hena kiuria kinene no nguga atiriri we no tuirie maruire ngai ambe ariria andu acio ngoro ugacoka ukageria kuma approach kahinda kangi tondu he maundu tangiota he marakara mamwe mahoreragio ni time ana ndo ingika ndige weri hava ni ngũria kiuria ihinda riu othe matire maruga waru that's a question ndage ruga waru yes ni akirwarie no akene no kuriagwo atumanaga waru ja ningenda kumenya kana uyu niguo uma wake na ngũkũ ndĩariganĩire kae ngũkũ ĩtariganĩire na ngũkũ ĩkĩrutwo ri hau kata waru to nĩ njũgũtire mũciĩ ũtarugagwo waru wa mũgĩkũyũ ri atumanaga vara waru atigite ici na ndikuona ate meci ukuriganirwo ati wina githito kinene ati kinya ku no igire kiondo ndungirikana no no yarikana hena ngũkũ gwiciria muno mumeciria ma muthuri wake na ni mumeciria ma mamu wao to assume nima no ariganirwo ndikiuge atiriri kwa horera ri ethaga atere atatu no anyita twaria mamu wanyu ageni umwikiraga shopping gakuhera mundu ndakiraga uguo uthiweke shopping na wethe kavahasha umuthire mam ni ndoka kuhoya ki muhera tondu kona ndahetiria ndingiota kwerethera uria gwathire umure ndoka gukona ndokamwikire shopping ya waru mugurega kuo kega tuindo tatu uguo niguo thi akurathime tondu ngoro yake ngiumuka no hena gitumi ta kiu ona kirathimo kia Ngai no kiehere ngeciria mataro mau nĩ mega mũceme kahora wĩnyihitie na hihi no ũgĩthiĩ ona mũrata wake ũmwe ona mũrata wa tata wao one mũndũ ta ũcio mũndũ egũconokera kidogo tondu wahota gũthiĩ akũrorere o haraya oige
ndekwenda kwaria nawe no ena gitumio toguo iga Pastor Julius gia kurakara tondu hakiri ni ciake aroiga ndaheanire kiheo gioka gigiteo ro uguo na ikero igire hei waru ciakwa githigiteaga niguo nima yes niguo kuona kindu yake ni gitia huthirirwo na kuhetere na ngoro njega na no kone ni kwirutira erutire afu no waru ni cinungaga cikivutha ndaiguire icagine nä kå rä makombe rä u ndiå na nä kå rä ikombe nginya rä anja menya gå kå nä må ciä rä athire rä kä igwo handå kwa nyå mba nä korwo na tå kona tå ingä na rä ngä tå kona tå tågagä korwo na maindo Pastor Julius nä twä gä ona bedroom yakwa ĩhana garage nä kä etagwo na thä iniä na thä iniä yete nä ciarä gu atä rona atä anga rä rä anga kondo nit indo ciothe ciatirikagä rwo rungu rä harä a ågathiä å kä ongagä ra nä kå ndå ngä acemania na ndainaoca ä tå ire rungu rä rä na ndå koguo ndikä å ä gä cegi kä orekea no gä korwo nä gä cegi ndikä å no nä waheo mataro nä pastors na tå kå rä kia na gä kä na kä o kia må thuri å yå Matata må thuri wakwa na må ratawe he nyå mba ya 2 bedroom akomborire kambä na nderwo niĩ nĩ niĩ ndĩracemire ndĩratuĩria na ndĩrona nĩguo kwĩna itĩ na nginya kwĩna TV mũthuri aroiga nĩma nĩ makomborete tondũ nĩ matigire gũthiĩ baa o kuma hĩndĩ ya COVID hau nĩho mathiaga Saturday kũnyua na kuona mũbira na atĩ na koiga ona njagĩrĩirwo kũmũcokeria ngatho tondũ haha nĩ hega gũkĩra baa very interesting makomborire na wanatawe ngona tarĩ mũbango wa waganu pastors niĩ ngiuga atĩrĩrĩ no it's so funny ndĩ igua ũguo number one nĩ wega gũthiĩ ũkĩrora nyũmba ĩyo ĩhiana atĩa kana ĩna gĩtanda ĩna gĩtĩ na TV angĩkorwo nĩ gĩtĩ na TV rĩ that means andũ acio nĩ athuri erĩ magakombora kanyũmba ga 2 bedroom kambĩ atĩ nĩo manyuagĩra atĩ nĩo mendete no menya he andũ rĩrĩ gwĩci andũ in this life rĩ nĩ mendete tũndũ tũrĩa twĩtagwo atĩ he kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ self actualization na ngwĩciria nĩ gũkinya makinyĩte handũ ha self no menya kwenja kambĩ ti handũ ũngĩhota kwĩhitha that means agĩkorwo hena waganu rĩ nĩ ũkũmenya nĩ ũkuga atĩrĩrĩ ũrĩa thikũ ici rĩ maingĩragia airĩtu kũrĩa no rĩu aya ũraigua nĩ gĩtĩ na TV that means mathiaga kũra mũbira ũcio niĩ ndĩ we rĩ ingĩamba kũhorera ũguo nyambe nduĩrie kahora ndikagĩe na haraka tondũ no ũkũmenya kambĩ ĩyo rĩ kambĩ nĩ handũ ũtangĩhota kwĩhitha no agĩkorwo nĩ magĩkomborire rĩ gwĩcia macarĩtie ka resort nĩ maya nĩ arĩa maiguaga he andũ makona holiday home na kũu nao he handũ ndathire o kũndũ we ngĩkora nganda ĩthore ĩna TV room yayo hau ona ndenda mũndũ ũngĩikare nyũmba nene piũ ena screen yumĩte from one corner to another ĩtagwo men's room rĩu ũcio ĩyo nĩ area yake na nĩwona rĩu we handũ ha kũmĩruta rĩu aya ngwĩciria rĩu makaruta karumu kau mũciĩ kwao magatwara kambĩ niĩ ndĩrona hena thĩna angĩkorwo mũthuri ũyũ ndeka maũndũ mangĩ makorwo na mũrata wake tu niĩ ndĩ mũtumia angĩka kĩndũ ĩtagwo more investigation kĩũria gĩakwa gĩgoka nĩ 2 bedrooms no nyita kiugo bedrooms kone bed sita tũkiuge atĩ no handũ tu hatarĩ no bedroom igĩrĩ nĩ ciake ndũria kana hena gĩtanda tũtirĩ tũka hena gĩtanda no mũtumia iga hena TV na gĩtĩ no nĩ 2 bedroom no nĩ nyũmba ya 2 bedroom rĩu haha nĩho niĩ my concern bwana gatonye tondũ angĩenda kũmonera maũndũ mega rĩ nĩ kuga atĩrĩ indo icio nĩcio cigũrĩtwo for now nĩ kuohe kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ gĩtigarĩtie kũgũrũ tondũ kĩo nyũmba ya bedroom ĩmwe mũndũ nĩamenya rumu ĩno ngwĩka ũũ githĩ tiguo ĩno ngwĩka ũũ na ngwĩka ũũ na ti atĩ marabanga kũhingũra obici gwĩtuĩke ĩno nĩ obici yaku ĩno nĩ ya mũrata guo bedrooms ici igĩrĩ rĩ nĩ ũrĩa citarĩkĩirio wĩra wacio nĩ mbia cia itanda itokĩte niĩ kaendia gaka rĩ niĩ ndirona kena ũthingu tondũ arĩ bwana gatonye bedroom igĩrĩ nĩ ciake koguo marĩ serious mendaga ka resort rĩ mangĩire ka bed sitter magĩkaiyũrire karumu kamwe gekĩrwo TV gagĩkĩrwo itĩ that is all kaiyũre no harĩa hena bedroom na handũ hena bedroom hena kitchen
kwende makona mugugeri he makona mugugeri na yetu no moyo gukivanga kwende makona mugugeri nyumba yo yothe ri bedroom igire marihagira ki to marihaga rent toko nio yakiri available no hende ungithie wone bedroom imwe iria ndirona haria ndirameona ti haria ndirenda no haria ndirenda ri na haria ideal ri kiria kiho no two bedroom maybe I don't know ni bona gatonyetie ati agi emergency ri ni ngiuga atiriri ngicaria mutumia wa muthuri ucio ungi tukiuga atiriri ona ithe twenda kufanish nyumba iyo tukimateithiririe oko magie na shafi metie shafi maige as we are supporting you okay muona TV no to nei shafi no akire men's room no men's room kaiga tiri twenda tuka guthambia nyumba iyo actually no magirega ri no thambagia ni magirega ri mumenye haha hena thina haha ni andirona thingu tondu riri eri emergency gutukia ati no ya two bedroom no two bedroom ni nyumba nene bwana gatonye ati just a men's room ya guthiko ati kuma hinde ya covid no gamenye itumi mona citiko cindiku muno ati riu ni metigerie kunywa na kunu metigerie ni andu igana moe to ni covid kuma thia kunywa kwi itumi mwe hinde ya covid gwake na guoya no nagu no tugakiro tugitake precaution no riu ino ri ni oka very late ko ni hinde o mami o igere ni tungiigire uguo actually oiga ati mami ko bodire kuma hinde ya covid so they've maintained it ni mami maintainete gakiuria atiriri mundu akiruta 7,700 hini ga 14,000 ariha extra room yake na ni rahitho kwenye muthuri aroiga ati mutumia amwira wagirwo ko muthuri aroiga wagirwo kujokeria ngatho to ndiratige guthie ba no gwiciria ndreciria angikorwo we dikiria kigoro gia ayari ni gukoragwo na handu megutwika wild handu mekuruta wana wao handu mekuthikiriria music matekurakaria mundu atenga ciana ni ireka homework maybe no kaundu kautu marenda gwika it could be ni gondegate na kwambe no ri no menya kambe ndungehitha he handu ngirora uguo ni kambe ndungehitha ni ndi mutumia uyu ri ndingiamba gutengera tondu kambe ri nio no kucaria andu aigana ona hau aratakwa no menya atumia ni muri networks yes atumia by the network yao ni kari muno no ucaria atumia iri atatu hau uguo na me within a week ni ukorwo uheto information ijiganu ni ukumenya uma koguo we relax ona beta reke ndimuhe solution mutumia uyu ni nyihie athie guthambia ekirithie CCTV matari kuo ireonaga na thimu guo mega mathiei na kirathimo gia kwathie ari mamonita kirathimo-ini oguo tu na muturi uthi na mbere yes oguo tu no namanya hota kuona riu no ko ni mwene ni makena muno mundu agaikia kenyatha ku karugaro wa iguru maya riu ni urionaga muthuri ungi asa nimekire CCTV kwanja bedrooms nimekire CCTV ni ona ndigetinda tukirwa acha guka kumithambia tukena fundi rucine CCTV etambio na riu ni ngwire wethiaga ugoceka meri iri tatu kona he mundu kana hati muthenya umwe kamure thimu mwirega wa jikoime ni ona igua gito wa jikoira wa jikoime ni ndamenya kana ukiona hatiri undu ungi ngoro igi thayo okay tukinyie ciuria hau no ni ndeciria hi no ndioi no ndirageria gwiciria horo wa jana ici ngona he maundu tangikira gwaku kwina ciana we muthuri true tondu ndukwenda kuigua manyimbo meho we maniriire ciana ikurigwo kababa wa nyure vangi ni wenda gwigaragaria buro-ini uguo uguo he miario mwaragia ringi mwagikunda akorwo ni mugikundaga he miario mwaragia na riu ti miario mukwenda na mutumia igue tondu ti mega o andu me jokes cia na rege mena ka history ukadeci kona handu tuhitirie mutumia waku ri na tutigwitiria wakwa ri nigetha tumahe space ri ketue kanyumba haha kambe tuhoka haha oguo mundu agacoka mucii riu etuite mundu mugima ndio bateteire kiria thina hari oriri ni athuri akwaga kuga no menya he handu ngithii uge atiriri we mutumia ni ndarekona and this is a reality na one ni manueka ati
wamwe freedom icio ri ni weheria maundu macio suspicion to tawe ona we tawe urie mutumia ungigwa ni akomborete kanyumba handu mathia na mutumia fulani we muthuri ucio ndi kala muthenya ucio no urare gwako ungithie ku utuage mirango ngithie ndikaharaganie muno ona ndukuria kiuria ukuga guku ni gwikagwo kaundu koguo mutumia uyu areciria in that manner na ni ndingada icio ngiuga make it clear. Yes. No athuri atene ni mari gathingira hari athuri macemanagia kwaria no thiku ici tondu thingira gutire tondu no kone gwikombora mugikomborete ri no na riu mutingi hena craving iyo ya gathingira no riu mutikire na riu mugagiona mugiethe ka mukomboro kiui tukinya. Thank you so much. Na urikane tatu watatu we haha wina kanya ga gutura besha hena kiundu giki kinene muno gia vuna chapa